Kuongerereka kwa namba ya irabu kaunti-ini ya Kiambu na ingĩ igakorwo kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro, njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ imwe cia itũmi iria gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi anĩrĩire icũngĩrĩirie akinyanĩrie itua rĩa gũbunja bodi ya ũheani wa marũa ma irabu kaunti-inĩ ĩno na kũmba bodi ĩngĩ. Ile kitu tulikuwa tunaita ile liquor licensing board, gavana ameimaliza kwanza kwa vile haijatusaidia. Hiyo liquor licensing board tutaiunda upya. Nigetha rĩra ndaitu tukorani atiriri hindi ĩrĩa mũndũ athiĩ kũheo license ya kũiga kĩrabu thutha wa mũrango wa thukuru rĩ, mũndũ ũcio athiĩ kũiga kĩrabu gĩa kwenderia njohi. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma Jamũhũri, Wamatangi augĩte nĩ eharĩirie kũrũa na arĩa marendia njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia ategwĩtigĩra. Nisema ya kwamba mimi nimetangaza vita na wauzaji wa pombe haramu. Kwa vile hatuna vijana wa kuzaa na kwenda kupeleka kule mtaani wakaharibiwe na watu wakipatiwa madawa. Kanatibu wa ndoito. Na nĩguo gũkinyanĩria bara ĩno, Wamatangi nĩahoete ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. County Commissioner, mimi nakuomba mkiwa na watu yako yote ambao tumeshirikiana tufanye kazi pamoja, tafadhali na bwana County Commander, hii vita ya mambo ya wauzaji ya madawa hapa ndani ya kaunti Kiambu lazima ipande juu level nyingine. Mau magĩthiaga na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, kamishna wa kaunti ĩno Joshua Nkanatha augĩte nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũthaitĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekaga ihinda-inĩ rĩa thigũkũ kumana na andũ gũtwarithia ngari marĩa rĩu, akiuga kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie na namba ya ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara. Tunasema wale wanajua ama wanatarajia kukunywa pombe na kundrive, tutapatana na nyinyi barabarani. Wale wana overspeed, tumeweka kamera kila mahali, tutapatana. So mjue ya kwamba lazima tutii sheria ndio tuweze kuvuka sote tukiwa salama. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.